Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Gũkinyia hwaĩ-inĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwĩtĩra igongona rĩa mahoya. Mũtũrĩre wa gũtũra tũthiũrũrũkaga nĩ twaũkanja, nĩ twaũrega, nĩ twaũharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O Friday ya mbere o mweri nĩ tũkoragwo na igongona rĩa monthly prayers. Twanaigererwo igenya itũra rĩrĩ nĩ twetigithũkania narĩo, na itũra rĩrĩ tũthikĩrĩrie, tũrekie tũhunjie Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Gĩthirĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya maya. Nairobi yothe, tondũ twĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Nairobi, Ngai tũnengere ũtonga wa Nairobi, twĩhokere ũtonga wa Nairobi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩro kĩao kĩngĩrwo gũkinyĩrĩra Ngai witũ, mũcayo wao ũngĩrwo gũkinyĩrĩra, maithori mao mangĩrwo gũkinyĩrĩra, nĩ tondũ ũrĩ tha. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩrĩa kĩrenda gũthatio thĩinĩ waku thikũreka gĩthate, onawe kĩrĩa kĩingĩtio thĩinĩ waku ndĩna hinya wa gũkĩohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩna hinya wa gũkuohora, ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ tũgakorwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Marũrũi, Komongo. Twagũtĩĩa na twakũgoca, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Watũma Isiraeli Misiri, onokorwo nĩ matwĩkire ngombo, Ngai witũ watũmire megwatĩre matũra marĩa mega. Wĩ mũnyite ũgeni ũke na mũrata, nake mũrata oke na mũrata, tucemanie na guoko kwa Ngai. Rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ kũhorera wanahorera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ nĩ gũtweterera wanatweterera, rĩrĩa twarĩ mawaganu-inĩ Ngai witũ nĩ ndagũthathaiye mũno, nĩ tondũ nowe wanatũkirĩrĩria, ũkirĩrĩrio ta hana wa mũndũ. Tucokie ngatho
nĩ amu ona gũkinyia ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ guoko kwa Jehova. No rĩu Ngai nĩ akũhonokia na Ngai nĩ akũgarũra, Ngai nĩ akũhe hinya mwerũ, noguo nĩguo gũtoranĩrio. Thũ ciakora tũkĩina rwĩmbo ruotoria, no ruo ikũina nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkariganĩrwo nĩ 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu nĩguo Disemba. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wana joy,
ndahoya guteithio niwe na kurubirirwo niwe wi mwihokeku Ngai kigongona kiama ni wega ni ndatheria kigongona giki na indo iria ciothe iri kuo na mwaki wa roho mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ndetikia we wi Ngai uria uthambagia na ugatheria thakame yaitikire mutharabaini ya guthambia na gutheria mundu uria atarie na uria hana na indo iria ndirahuthira kigongona-ini giki ni ciaku wigocithie nacio ndacitheria na ndaciamura na thakame ya Jesu Kristo kigongona giki ki moko-ini maku Mwathani ni thengio ni tondu ni watwihokera rucini ruru muthamaki munene wa nene twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi watugomithania kigongona-ini giki ni tondu wa hwihokeku waku watugomithania kigongona-ini giki ni tondu wa tha ciaku twi moko-ini maku maundu-ini mothe wira wothe tukuruta reke ukugocithie na ugutiithie miario yothe tukwaria reke korwo ni yaku Jesu kigongona githeru Ngai wakwa Mwathani wakwa theria rurimi rwakwa nigetha njarie mugambo uria ukuiguika ni andu aku ritwa riaku rirotugira muno Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai ni njui na ni menyete wi Ngai ni njui na ni menyete ni uri hinya ona ni uri uhoti ritwa riaku rirotugira thino yothe i moko-ini maku ni tondu ni wionetwo wathani wa iguru wathani wa thi ona wathani wa iguru wi moko-ini maku ni tondu ni wionetwo wathani wa thi na wa iguru ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Jesu kigongona githeru kigongona kiama we utacenjagie na utagarurukaga twi moko-ini maku turuwirire utuhotanire ona twike maundu mega wira uria tukuruta ni waku Ngai ugitire umenyerere no ugacirithie na nigetha tuheithie biba na gwitikirika kuri andu aria wendete na andu aria uthurite no kamura ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ritwa riaku rirotugira muno tweiga moko-ini maku twetereire uteithio waku twetereire hinya waku twetereire Ngai kigongona kiama utuhotanire no turuwirire maundu-ini mothe ni thengio we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni thengio we uikarite guoko-ini kuria kwa Ngai ndagika-ini no na ithaa riri Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tugomanite haha na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi tugomanite nigetha twambararie ritwa riaku na turigoce na turiteithie na riu ndamambararia moko-ini maku na ndamahitha moko-ini maku marathime no monekanire ni tondu ni uri tha marathime no marithie no matungate ni tondu ni uri hinya Jesu kigongona kiama aya magomanite haha ni aria thurite no kamura mahinda maya maithiriro mahinda maya ma marigiririo na ni tui thino ni guthira ni tui maundu maria mari kuo ni meguthira no kiugo giaku nikio gigutura ni twitikitie ni ugatuhe muoyo wa tene na tene ni twitikitie ndukuriganirwo ni ithui Jehova Ngai kigongona kiama ndukae gutuhituka ugicerera andu aria wendete ndukae Ngai kigongona kiama gutukirira riria twakaya ndugetikire gukira ki Jehova ndugetikire kwaga gutwariria ndugetikire kwaga gututhikiriria ndugetikire kwaga gutwamukiria twakaya ni tondu we niwe hinya witu ritwa riaku rirotugira muno matura-ini maria andu aku mari aria maratuthikiriria na aria maratwirorera mari me moko-ini maku Mwathani ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ni tui wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga ni tui wi Ngai wikaga maundu manene na Ngai wigocithagia na Ngai wiyonithanagia kuri andu aria endete twariria na njira ya iroto na cioneki na watwariria na cioneki na iroto tumatutaukwo na tunyite uria uroiga ni tondu ni waragia Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka ngoro-ini citu na meciria-ini maitu thamaka nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu ndatheria cikaro iria andu aya mari iria mahingũrĩire televishoni ciao mari Theophilus TV muthamaki wa thamaki ndaria kirathimo kuri atumia aya na athuri na anake na airitu na ciana nyinyi aya mari na maruo matiganite mehererie maruo aya mari na mathina matiganite mehererie mathina maya aya mari cioho-ini cia mĩthemba ĩtiganĩte mohore no mehererie cioho ici ni tondu we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu
twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Matũũra mothe marĩa tũrerorerwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ me guoko-inĩ gwaku. Arĩa maroimagara na arĩa me mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku. Arĩa me mawĩra-inĩ Jehova mahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa morĩtwo nĩ hinya mathaa maya mekĩre hinya. Arĩa marenda ũhotani waku mahotanĩre Ngai. Arĩa marenda ũtorania waku matoranĩrie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũtigithũkanie na igongona ciothe cia ũhoi wa mĩhianano. Tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ũtuohithanie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tuohithanie na kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki mũrĩithi mwega, kĩrĩa kĩrĩ hinya na kĩrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twagũtĩĩa na twagũkumia nĩ gũtũhe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngorwo ngiuga wĩ mũtheru na tũkorwo tũkiuga wĩ Ngai, na tũkorwo tũkiuga wĩ mũhotani. Ithaa rĩrĩ watũhe nĩ rĩa gũkwambararia mũno, gũgũtĩithia mũno na gũkũgocithia. Jesu wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mũtugi Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Igongona rĩrĩa ũrerutire nĩ rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte matu-inĩ ona mũhuro wa riũa. Ũrohora andũ a Ngai, ũramateithia na ũramaruta ũkombo-inĩ. Nĩ ũtũteithĩtie na ũgatuohora Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na we wĩ mũigua-tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. We wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Thayũ na hinya nĩ waku, wĩgocithie na wĩonanie. Wĩgocithie na wĩonanie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani na demons ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova cikaro tũgũthiĩ kumagara tũkumagara, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, ũtũtigithũkanie na roho wothe wa mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Tũtigithũkanie na mĩrimũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hotanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkie na tuoiga Jesu nĩ Mwathani. Amen, amen, amen. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ, rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ? Nĩ rwĩmbo ruotorania, nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia, nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo, nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha. Nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire, nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire, nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire. Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ tũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku na magũrũ maitũ matiĩhũgũka, matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire, matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia gonaragũri na karidei na hoi mĩhianano. Magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũtũre twambararĩtie Ngai, tũtũre tũgocete Ngai, tũtũre tumbũrĩte na tugĩte Jesu nĩ Mwathani. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori,
nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tũkorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa mwathani wakwa tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ, no ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani na nĩ twetereire na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku, o ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera o kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ, ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ, tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi,
Ngai we mwagiru na we muiguatha ni toinete rwimbo rweru ruohonokio waku ni tukwambararia ritwa riaku ni tukugoca ritwa riaku ni tukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua ni tukuhunjia ngoga yaku Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo nigetha ritwa riaku riteo na rikumio ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu Ngai witu turirikane Ngai witu tuhotanire Ngai witu turuwirire ikira rwimbo ruo goci thiini witu ikira rwimbo ruo torania thiini witu Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku ni thengio Ngai wa iguru ni thengio muthamaki wa thamaki twehitha moko-ini maku twiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu na twiwe niwe hinya witu twiwe niwe Ngai uria twendete we niwe wikirite kanua gaitu rwimbo rweru o rwimbo ruo goci o tukugoce we Ngai witu Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ni twagutia muno tondu ukinyithitie maguru maitu ihiga-ini iguru mikinyire itu Ngai kigongona kiama ni umirumiirie ihiga-ini riri uguo tutiegaruruka tuteithie tukiriririe maundu maria tukuona thi tuteithie tukiriririe maundu maria tukuigua thi na ni tukuina rwimbo ruru gweterera ni turetereire Jehova ni turaiguaga maundu maritu thi ni turonaga maundu maritu thi no ni turakiriririe kiugo-ini kia Ngai na ni tutoraneirio ni Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya maguru ma thuri aya maguru ma atumia aya maguru ma anake aya na iritu aya ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini manyitie wega ihiga-ini tondu ihiga ni Jesu Kristo ihiga ni muro wa Ngai uria wi iguru muno ihiga ni uria uikarite guoko-ini kwa uria kwa Ngai ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru nigetha twihande wega nigetha twaria mugambo waku wega nigetha twanirire ngoga yaku wega twihithite guoko-ini gwaku twiwe niwe Ngai witu ciana citu ci moko-ini maku ciana citu cianake ciana citu cia iritu ci moko-ini maku itikuohwo ni shaitani ni twarega na ciana citu thamaki-ini uyu ona cio twacihanda ihiga-ini ria Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno twahanda maguru ma ciana citu makinyange ihiga riri metwo ni utharia matigukinyirika metwo ni ihiko cia rume kwa rume matigukinyirika metwo ni uhoi wa mihiana na matikuthikiriria migambo yao meguthikiriria mugambo wa Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru tuhotanire Ngai wa iguru tuhotanire ni tondu ni uri hinya tuhotanire hamwe na ciana citu turuwirire muthamaki wa thamaki ni tukwenda kuina rwimbo ruru ni turakiririirie thiini wa thi no ni turetereire thiini wa thi no na nikuo kurari ihiko cia rume kwa rume nikuo kurari uhoi wa mihianano nikuo kuraitangagwo thakame no turakiririirie kuo o tugwetereire na ni watwihokera muoyo wa tene na tene ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu mwathani mathaini maya ma rucini guoko-ini gwaku kuria kuri hinya guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani wi Ngai hamwe na ithuĩ turuwirire tuhotanire tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o hari uri uge amen amen amen. Oh, hallelujah.
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugacihura igacikimanero nenduma nene munene waita niwe ndehokera Get it,
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai. Ni watinda umenyereirwo ni thayo wa ithe witu. Nie ni ndatinda menyereirwo ni Mwathani na ndatinda ndina thayo na gikeno kia Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga. Ni wega ni tondu ithuĩ na twageria twaremwo, Ngai witũ nĩ ahotaga, na toguo mũini wa rwĩmbo aroiga ithuĩ Ngai witũ nĩ ahotaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũtungataga twĩtĩkĩtie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na twĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa twendete, na twĩna thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũheanaga ũtugi. Twendete Mwathani nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. O harĩ ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai witũ aromũtuga, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Twatherie gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndetheria na ndeyamũra na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, na ndeĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gũtungata ndongoretio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya gũtungata ngenie Ngai ũrĩa wanjetire, Ngai ũrĩa ũthurĩte, Ngai ũrĩa ũnyamũrĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani nĩ tondũ we ndũcenjagia. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani nĩ tondũ we ndũgarũrũkaga. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai tondũ kũiyũrĩte ũgitĩri mũingĩ, ona gũkaiyũra thayũ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya ũkorwo ũrĩ Ngai witũ, ũtwarane hamwe na ithuĩ, na wĩra ũrĩa tũkũruta ũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Mwathani arotũiguĩrĩra tha, rekei twĩhoke thakame ya Gatũrũme, nĩ tondũ nĩyo ĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Ũhana atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Ngai witũ akũrathime mũno, na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno, na wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ nyendaga ona niĩ gũthikĩrĩria thauti haha, nĩgetha ndĩkae gũtũhĩngĩca na tũkamenya ũrĩa kũrathiĩ wega. Haleluya. Nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire nawe wega mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ngakenio nĩ Ngai tondũ ndũkoretwo ũkĩnogio nĩ niĩ, na niĩ ndikoretwo ngĩnogio nĩwe, na ngakena nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai nawe, na tũgakorwo tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũgakorwo tũkĩĩrana, tũkĩũrania na tũkĩhoya hamwe, na tũkoiga ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, nĩ tũthomete maũndũ me thĩiniĩ mũno, na tũgataũkwo nĩ ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ na ũrĩa thĩ ĩno ĩhana. Ngai witũ nĩ atũhete ũhoti mũnene, na rĩu ona harĩ ũrĩ no wĩrũgamie, na ndĩnama no wĩrũgamie. Ndĩnama harĩ ũrĩ no ũrũgame na ũhote kũgathĩrĩria na kuga Jesũ nĩ Mwathani, ũtarĩ na guoya, ũtekũmaka, ũtekũinaina, ona watondoirwo gatondoirwo hanini, ona ithuĩ no tũtondoiraga rĩmwe na rĩmwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ nĩ tweheretie ũrimũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ agatũhe ũgĩ, Ngai witũ agatũhe ũmenyo, Ngai witũ agatũhe ũtaũku, tondũ nĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai ũyũ nĩ ekĩte wega, tondũ kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru nĩ tũthomete. Na nĩ njũĩ ngiuga nĩ tũthomete ũguo nĩguo, na nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũhoro-inĩ wa gũkorwo nĩ tũthomete. Na nĩ twatigĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ ũkũnjĩra twatigĩrĩire kũguũrĩrio cigana, tũkĩamba kũguthũka ibuku-inĩ rĩa Danieli 5 na ibuku rĩa Danieli 6, na nĩ tũrarĩkirie, na ngĩmwĩra tũkwamba kũguthũka na hau, tondũ hena maũndũ merĩ matatũ ndendaga gũgũkonfamĩra, na he maũndũ merĩ matatũ ndendaga gũkũruta, na nĩ ũmenyete na nĩ ũtaũkĩtwo. Ũthamaki ũyũ wa thĩ ĩno nĩ ũrĩ hinya waguo, no ndũrĩ hinya gũkĩra ũthamaki wa Ngai, na ngwĩciria nĩ mũrakĩmenyire ũguo, na Ngai witũ agakorwo arĩ na ũhoti mũingĩ mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũtaũkĩtwo na ũkamenya nĩ kũrĩ arata aku a hakuhĩ maũndũ maingĩ, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mamwe rĩ, nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre thĩ harĩa ĩkinyĩte, mũndũ arabatara Ngai mũnene, na mũndũ arabatara Ngai nĩgetha atwarane hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Nĩ ndaririkana nĩ twaririe nawe mũno, na tũkĩcira mũno, na tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ, ũũgĩ ũngĩkwĩra nĩ wa kwĩigĩra, na nĩgetha waigua rĩ ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, wona rĩ ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Tũgĩthoma maandĩko kiugo-inĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia rũcinĩ, nĩ ndakwĩrire tũkĩambĩrĩria, Jeremia nĩ harĩ na ũrĩa atamũkaga ciugo, nĩ arĩ na mũheanĩre wake wa ũhoro, na nĩ arĩ na mwarĩrie wake. Na Isaia ngĩkwĩra onake taguo. Ngĩkwĩra nabii maheanaga ũhoro ũmwe, tondũ makoragwo magĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, no mũtamũkĩre wa ciugo ũgakorwo wĩ tofauti. Ũguo ũndũ ũcio no twawaririe nawe. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndona andũ nĩ maroiga kũrĩa tũrĩ. John Kahĩge nĩ ndona nĩ aroiga twĩ Revelation 9:6, nĩmo Ndĩri twakoiga twĩ Revelation 10 kwambĩrĩria 1,
Benedita koiga twikuguririo 13 na maandiko macio mothe gutire maandiko tutathomete na gutire maandiko tutaiguite uhoro wamo o haria tukurikanira twambiririe ri no ho tukwambaniriria nawe nigetha tutwarane wega uguo gutire mundu ugwite kigerio tondu inyuothe muracokio na maandiko ma Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Saitani ndari kindu giake na Saitani ndari thoni na Saitani niaigagirira mundu na njira ya iguru muno akigeria kugiria mundu akona uthamaki wa Ngai. Na niukundirikania ni maandiko mariku wega no tugi wa Ngai ni iritwaranaga hamwe na aria metikitie Ngai na wandu aria thingu na aria theru marimenyekanaga na maciaro mao. Maciaro o mothe maria turiciaraga ni maritumaga tumenyeke turia muthemba uriku. Miario o yothe iria turiaragia ni ritumaga thinu emenye na tauko andu acio marario guo ni a muthemba uriku. Ngai witu ni mwihokeku. Itanjiragia atiriri nguku cia kienyeji ciathire ku, mburi itari cia muciarithanio ciathire ku. Iriria mwakamaga tugombe twitagwo tubinduri twimaga karia ngirathire. Bwana asifiwe sana. Mirimu ya iria ni yari mingi. Iriria guokire ng'ombe cia muciarithanio, Ngai witu ni atuiguirire tha. Haria bururi urorete ni ha, haria thinu irorete ni ha, haria andu a Ngai maroretio ni ha. Maciaro maria turaciara ri ni maringanite na Ngai. Mieri iria turaria ri turi athamaki, turi atongoria, turi itonga cia bururi, turi athini ni ringanite na Ngai. Niki tubatie ni kuhe first priority ni uge wa mundu kana ni uge wa Ngai. Danieli akiuga umenyi ni ukongerereka, no menyi wongerereka. Isaia koiga uge uyu witu no guo ritu ninaga. Danieli akoiga uge uyu wongerereka, maundu mongerereke, na uguo niguo kuri no niguo gutarie. Mwathani arotuiguirira tha. Ngai ni ari hinya ari na rithe witu tondu thi ni garuritwo igatuo ya mundu ni tondu wa uge wa mundu, na uge wa mundu ni uyukagio raithi gukira uge wa Ngai tondu uge wa mundu ukoragwo ari maheni matheri no ukoragwo ari wara mutheri, no uge ucio wa mundu ni aguthinikanio naguo. Ni thina muingi na ni ugwati muingi munene gukorwo gutiri na mundu wa kuriira mundu uyu wa Ngai. Gwiciragia uhoro wa Jusufu akigethithia bururi wa ahoi mihianano no thikiririe muno. Agituika baruthi bururi wa ahoi mihianano ni tondu wa kiroto kiarotirwo ni muthamaki, ni tondu wa kioneki kionirwo ni muthamaki. Na andu manataura kiroto giki no ciari iroto inya, no ciari iroto igiri. Kioneki kia muru wa ithe witu Jusufu muthamaki, ng'ombe mugwanja hiju na ng'ombe mugwanja noru. Macio ni maundu meri. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ungi wari uri kutandirikania tondu ndakuririkania. Undu ucio gituma mundu murathimire moko, wira wa moko make,
atũgĩrio ũthamaki-inĩ wa nduma. Nĩ tondũ moko make nĩ marathime. Aingĩre mĩgũnda-inĩ athiĩ arĩme, aingĩre mĩgũnda-inĩ athiĩ agethe, na akĩheo wĩra warĩ mũnene mũno wa gwakithia makũmbĩ. Na akĩruta wĩra ũcio, aũrutire na meciria mamwe na ngoro ĩmwe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. No irio iria aigithirie makũmbĩ nĩcio ciatũmire Isiraeli rĩrũgame, nĩcio ciatũmire Isiraeli rĩgĩe na hinya, tondũ kwagĩa ng'aragu mathiĩ kwĩyethera irio na mathiĩ kwĩgũrĩra irio, mathire magĩkora mũrũ wa ithe wao nĩwe ũhandĩte irio icio, nĩwe ũgethithĩtie irio icio, na nĩwe ũigithĩtie irio icio thitoo. Ũguo Mũisiraeli ndarĩire kuma moko-inĩ ma mũhoi mĩhianano. Mũisiraeli ndarĩire irio icio kuma moko-inĩ ma mũhoi wa mĩhianano. Mũruti wa wĩra na mũrutithia wa wĩra nĩ Jusufu. Mwethi wa mbegũ ĩrĩa njega na mũhandi wa mbegũ ĩrĩa njega nĩ Jusufu. Tondũ nĩ kwamenyekaga Isiraeli no agakinyithia magũrũ bũrũri-inĩ ũcio, na ndangĩnyitanĩra na ndangĩrĩanĩra nyũmba ĩmwe na ndaimono. Mwathani arogocwo. Moko maitũ tũngĩtĩkia Ngai no marathimwo. Moko maitũ tũngĩtĩkia Ngai no mahande irio na magethe, na no maige irio makũmbĩ na itikae kũbutha na itingĩthũka. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ moko marathime. Thiri ĩrĩa ndĩrenda ũgĩe nayo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa Jusufu ahandaga, ndamenyaga mũndũ mũrathime wa Ngai ithe nĩ agoka kũrĩa irio icio. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu agethaga, ndamenyaga araciga wega na agaciharĩrĩria wega, tondũ mũndũ mũrathime wa Ngai nĩ egũka kũrĩa irio icio. No ndangĩrĩa kĩndũ gĩthahie nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndangĩarĩire irio thombocanie. Na nĩkĩo kuona ona matiarĩ na thĩna, ona mathiĩ kũgũra irio bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri nĩ mendagĩrio. No ihinda rĩrĩa rĩakinyire, Ngai akĩhithũria ũndũ ũrĩa wĩ hitho-inĩ, gũkĩmenyeka mũrũ wa ithe wao nĩwe mũnene wa maũndũ macio, akĩmagĩra marĩagĩre hakuhĩ. Ngai nĩ ekũreka andũ arĩa marĩ ake marĩe irio iria ci ciake. Ngai nĩ ekũreka andũ arĩa marĩ ake marĩe irio iria mameretie, itarĩ ndawa, itarĩ cia mũciarithanio, na itarĩ ũndũ ciĩkĩtwo cia kuongererwo hinya wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgĩ na ũmenyo ũrĩa warĩtio nĩ Danieli, na nĩ ũtũkinyĩrĩire ihinda rĩrĩ. Nĩ tũtaũkĩtwo na nĩ tuonete na tũkamenya maciaro marĩa tũraciarĩra Ngai nĩ magũkararania na ũmbi wake, nĩ magũkararania na maũndũ marĩa marĩ make. Ũmũthĩ ũyũ no ngĩthiĩ kũgũra nyanya, wĩragwo ĩno nyanya ti ya greenhouse, ĩno nĩ nyanya original. Nĩ kũrĩ thimũ ici original na kũrĩ fake. Wĩragwo ĩno fake rĩ nĩ 1,000, ĩno original rĩ nĩ 5,000. Nĩ ũrebu ĩrĩa tũkinyĩte ya irio, na nĩ ũrathi ũrahinga. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa marahingia ũrathi. Mũrĩ anene, mũrĩ athamaki, mũrĩ mamĩnĩsta, kũhingia ũrathi kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ inyuĩ. Ngai witũ nĩ ekũgitĩra mũndũ wake mũrathime. Ngai witũ nĩ ekũgitĩra Mũisiraeli wake, tondũ nginya ona mũmera ũrĩa gũkorwo akĩrĩa ũgũkorwo handĩtwo nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotheria moko manyu, Ngai arotheria nginya mĩgũnda yanyu, Ngai aroreka irio cianyu mwagetha kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere, mwaciga makũmbĩ cigaikara matukũ maingĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ ihinda ikinyu
mundu wa kuigua igwe wa gwitikia tiki no andu aria mendete mbeca matongoragio ni mbeca ni igukinya handu ciagithio kiene cikwaga value ci makumbi-ini manyu cikwaga value ci mabengi-ini manyu cikwaga value ci nyumba-ini cianyu kuria mucihithaga. Ngai witu ni Ngai tondu ni citumite thi endio mbeca baribari. Ngakena ni kumenya mahinda maria Jakubu akinyire mbere ya muthamaki ucio warutagirwo wira ni Jusufu etagwo atia ndiika ni muranyita kuria turi andu a Ngai ta njira uria etagwo muthamaki ucio athire akiuria mundu gwitwo Isiraeli muthe witagwo atia kitagwo Isiraeli wina miaka igana ndina miaka 148 munene na reke ngikwire miaka iyo ni mitandiuko mitheri ni mikuruko mitheri ni miambato mitheri. Mugambo ucio niguo watumire mundu gwitwo Jakubu Joseph athurire Isiraeli mundu murathime wa Ngai matura maria magiriru na matura maria mari hinya metagwo Aramasese na Gosheni maritwa macio rakeigua ni mathako nawe kundu gutagaga irio kundu gutagaga mai mwathani arogocwo kundu kwari guthaka kundu kwari na ngundu thaka. Ngai nie gwethera muisiraeli wake ona umuthi na niwe Ngai nie kunjethera kundu gutugiru kuria gutarabatarania fertilizer ya guthondekwo uria etagiriire kuria gutarabatarania mbegu cia muciarithanio iria iraciarithanio uria itagiriire. Ngai nie gugwethera tondu we niwe muisiraeli wa ihinda riri. Bwana asifiwe sana. Mitandiuko mikuruko miambato maundu mangi maingi Ngai witu arotuteithia na Ngai witu atuhotanire. Hau ni hothi ikinyite, hau ni hothi ikinyite na ni wega Ngai witu atuteithie muno na tuhingure meciria maitu muno na hingure ngoro citu muno nigetha tuthie tugitaukagwo na tukimenyaga urathie uhingite na maundu maingi marathie marikiriire nigetha mwene kanitha agire kanitha. Utonga wa thi ni urithira no kiugo kia Ngai gitirithira. Ugi wa thi ni urithira no kiugo kia Ngai gitirithira. Saitani riu ndaraconoka. Magongona ma daimono riu mararutwo muthenya barigisi andu makionagira. Andu mararuta magongona maroraga andu aingi muno ukaigua cio ni bururi muna ni kwagia na magongona ma daimono ni gwakua andu 148 andu 150 kuu ni gwakua andu 80 kuu ni gwakua andu matiganite tondu magongona macio ni mararutwo na andu makamarumirira muno na mageciria ni ikeno na makoiga ni uria gukuagwo Christmas. Riu waerwo guo uhoro ucio ugakuhingica. Tathikiririai andu a bururi witu wa Kenya, ta mwimenyei na mwitaguku andu aria thaithi Ngai na manaroho tarugamai mwanya-ini. Ningenire ni kiugo kiria tuthomithirio ni Reverend Rachel Rusine uhoro wa uthamaki na uria ukaga ufuatanite na maundu maria uthamaki uhandaga. Na ni wega ni tondu wa kwanirira na kuga uthamaki uria twi thiini waguo kiria wikite ni kumeria umeretie kanitha, ni kunyitite kanitha ugaikio briefcase no kahingirwo kanitha ukaiganira bahasha ya brown. Ngai arotuteithia kanitha wa Ngai. Ni ihinda ria kuregana na magongona mothe maria mataragocithia Ngai wa Isiraeli na uthikiririe na unjigue niguo kuri. Ni ihinda ria kuregana na wara wothe wa Saitani. Umenyo wa daimono ni ihinda ria kuregana naguo na ni ihinda ria kwanirira na kuga uguo tiguo Ngai endaga kanitha wake ukorwo tarie.
kanitha ti wa kuhakwo na 100,000, athĩnjĩri Ngai ti a kuhakwo na 50,000, ahunjia ti a kuhakwo na 20,000. Ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ twendetie ũrigithathi, nĩ twendetie ũrigithathi, na nĩ ũgwati tondũ wanathiĩ nĩ wathiĩ. No nĩ kũrĩ na matigari marĩa Ngai athurĩte na akamũra na magatigara wĩra-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ tũkũhanda kĩgongona upya, nĩ tũkũhanda kĩgongona werũ. Wĩ harĩ ũrĩ nĩkĩo gwakoragwo na ibuku rĩa gũcokerithia maathani, na nĩ wega tondũ Isiraeli rĩathoma ibuku rĩu rĩa gũcokerithia maathani, macokagĩrĩrwo maathani mũthenya na ũtukũ. Magana matwaragwo magaikio mwatũ-inĩ makagaragario kĩharũrũka-inĩ magathira, na Ngai witũ no aririkanaga Isiraeli. Tiga nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai yaitĩkire, ruo rũu no rũngĩtũraga, no tondũ Jesũ nĩ akuire mũtharaba-inĩ na agĩtũhũthĩria wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ ndĩkũnyũrũrio na ndĩkũiganĩra mũhuko-inĩ wa mũndũ, ndĩkũnyũrũrio na ndĩkũiganĩra briefcase-inĩ ya mũndũ, ndĩkũnyũrũrio na ndĩkwagararwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igũrũ rĩrĩ rĩheanaga ũũgĩ na igũrũ rĩrĩ rĩheanaga ũmenyo. Roho ũyũ wa Ngai twatigĩirwo tondũ twerirwo nĩ tũgũtigĩrwo mũtũteithia, na nĩ atũteithĩtie, ũrotũũra ũtũteithĩtie, ũrotũũra ũtũthomithĩtie, na ũrotũũra ũtũmenyithĩtie ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na nĩgetha tũhande wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, na tũkũhanda kũringana na mahinda marĩa tũrĩ ũrĩa mahana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũbanga bajeti nene ya mĩaka yaku 20, ya mĩaka yaku 15, ya mĩaka yaku 40, tondũ ndũĩ kana ona rũciaro rwaku nĩ rũgũkinyia kũu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tiga kũbanga ũrĩa ũgũthoma ũrĩkie, ũgũre manyũmba manene, ũgĩe makari manene, na rĩkorwo wagarũra ũthondeke ngwatanĩro yaku na Ngai, tondũ rĩrĩ ngwatanĩro yaku na Ngai nĩwe gũtũũra. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra, ũtheru wa Ngai witũ nĩguo gũtũũra, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ marĩ na meciria mathũku, ndũkagĩe na meciria mathũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twehererie meciria mathũku, twehererie meciria moru, tũgĩe na meciria mega na magima, tondũ thikũ ici nĩ irio irethwo, na irio igĩethwo gũtirĩ njĩra mũndũ atangĩgerera nĩgetha one gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani amũrathime. He hĩndĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli etigĩrire mũno mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ tondũ arĩ mũthamaki, na nĩ atũmirwo. Akĩra Ngai wa ndũma na kũu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ ekũnjũraga, tondũ Saũlũ onoima gũthioma-inĩ, onoima thiomi-inĩ arĩ o mũũragani. Bwana asifiwe sana. Hau ũnyite mũno. Saũlũ onoima thiomi-inĩ arĩ o mũũragani, na nĩ athomaga mũrũ wa Kisu, nĩ athiomaga mũno mũrũ wa Kisu, agathioma, no mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli no amenyaga ici thiomi nĩ cio hinga, ĩno Mwathani agocwo nĩyo hinga. Nĩ amenyaga haha hatirĩ Ngai. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, gĩkuwe ndũrũme, nĩgetha na mũngĩtũngana nake rĩ, tondũ nĩ amenyaga ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ageraga, na nĩ amenyaga mathaa make, mahinda make, tondũ arĩ ithe wa kĩroho. Mwĩra niĩ ndathiĩ kũruta igongona kwa mũndũ ũgwĩtwo Jesse, na gũtũnganĩte naye na ndũrũme, ndekũria mũno, ndekũingĩra mũno, ndekũria ciũria mũno. Wamwĩra ũhoro wa igongona nĩ ekũmenya, tondũ nĩ aramenya we wĩ mũruti wa magongona. Mwathani arogocwo. Roho ũrĩa thamaki-inĩ athĩ arĩa matendete Ngai nĩ wa Saũlũ, na nĩ roho ũgwati, tondũ nĩ roho wĩhithĩte. Ngai atũteithie na Ngai atũhotanĩre. Maandĩko
maria twathomire tukirikireria nigetha tuthame tuthie thiini wa mundu ugwitwo Danieli. Twari kuguririo-ini 9 na ni twathomete yothe kuma 1 kono no uririkane, na tukiuga no kuri kundu tutekurikia ni tugucokera. Uguo no gicokio ri racokia ndiraririkana ni kuigua waiguire kuma kanua-ini ka mubicobu wanyu, no ndikwenda tucokere maundu maya mothe. Ngwenda tucoke thiini wa kuguririo 9 nigetha turuge thiini wa kuguririo 10 kwambiriria 1 tuthie haria kamura-ini ka 20. Taingira thiini wa Revelation chapter 9 verse 20. Nitwanyitanira. Revelation chapter 9 verse 20. Na tukiingira thiini wa ibuku riri ni ngwiciragia uhoro wa kiugo matuhuhu. Matuhuhu ri marekagiririo thi, marekagiririo mundu umirwo ni uthio wa Ngai. He hindi ukoraga ni waria matuhuhu. He hindi ukoraga anene ona thamaki ona andu aria mari igweta ona thiini wa thi ni maria matuhuhu. Ni science ya mundu umirwo ni uthio wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Tani ukarora riri ugwite to ni umenyaga riri ugwite. Tani ukamenya riria warahukite. Kaingi na kaingi riria umite njira-ini cia Ngai ni waragia matuhuhu. Kaingi na kaingi riria urenda kwihitha wonanie wi njira-ini cia thamaki ni waragia matuhuhu. Bwana asifiwe sana. Uguo ikoragwo ari sign ya kuonania mundu ucio ni umirwo ni uthio wa Ngai, ndaramenya uria aroiga. Ndukanareke uthio wa Ngai ukumire. Ndukanareke wehererio hinya na riri wa Ngai muturire-ini waku. Menyerera muno ngwataniro yaku na Ngai nigetha matuhuhu matikana gukinyirire. Gutikage ituhuhu ona rimwe rigagukinyirira. Ni ngwiciragia uhoro wa mundu wetagwo Jahu. Ni ndeciria muno ndi guku uhoro wa Jahu. Tumwitaga Jahu, angi Jehu, ona tani ndimwitaga Jehu tondu ni ndi Mugikuyu original. We niwe uyu umwitaga atia? Liitiririo riake ria maguta liathagathagirwo ni mundu wa Ngai ni tondu wa mbara iria yariho gatagati-ini ka Ahab, Jezebel, Elijah, Bwana asifiwe sana, na nabii ya Ngai. Itajira atiriri muthamaki nyumba yake iguru akirora akiona mutwarithirie wa ngari agitumura kanua kiuga mutwarithirie uria wa ngari ni wa mundu ugwitwo Jehu ugikurikana onorio kana gwi thayo akiuria wina uhoro uriku na thayo no umaraya wa nyukwa wothe no rogi wake no ngung'aurania na no ngunina hindi maguta ni itiriirio ona muitaniri wa maguta ni arumirwo tondu jahuririe atiriri mundu ucio muguruki ucio ri oima nako ruriri ruu ruruka ruu rwa Elisha ri ruruka ruu rwa Elijah ri ruima nako ekwendaga atia muguruki ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ekuhika moko mandu aria mari ake na kuria mwihithite
nĩ mũkũgĩrwo ta Jehu. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũkũng'aũrania kana nĩ mũkũng'aũrania mothamaki maingĩ mũno marĩa mehandĩte na makona tarĩ mo mena hinya, no nĩ itũhũhũ, nĩ matũhũhũ menamo. Ngai ũcio warutaga wĩra hĩndĩ ĩyo ya Jehu nowe Ngai ũrĩa wĩkuo, nowe Ngai ũrĩa ũrathamaka, na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nowe Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na rĩrĩa maguta megũitĩka no gũkũmenyeka mũtwarithĩrie witũ wa ngari, no gũkũmenyeka mũtwarithĩrie witũ kana mũrutĩre wĩra witũ, mũrutĩre wa wĩra witũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no gũkũmenyeka. Ũcio mũrutĩre wa wĩra, mũtwarithĩrie wa ngari ũcio nĩ wa Gĩthirĩ, mũrũ wa Nding'ũri, nĩ wa Grace Roman, nĩ wa Milka Gĩtaũ, nĩ wa Godchild, nĩ wa Nelson Mary, nĩ wa Helen Mushene. Mũrũgamĩrĩre ũcio ũgũtaũkĩka nginya nĩ andũ me nyũmba igũrũ, ũgũtaũkĩka thĩinĩ ĩkĩendaga na ĩtekwenda, na thamaki mataũkwo mamenye mũndũ ũcio mũtwarithĩrie ũcio wa ngari nĩ wa ng'ania, mũrutanĩre ũcio nĩ wa ng'ania, mũheanĩre wa ũhoro ũcio nĩ wa ng'ania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kwĩ maũndũ Ngai ekũhiũhia, kwĩ maũndũ Ngai egũteng'eria, kwĩ maũndũ Ngai ekũreka ngari cia andũ ake igĩe ina hinya wa gũteng'era, kwĩ maũndũ Ngai egwĩkĩra mũhũri. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa gũthaitĩra, nĩ tondũ wa gũtharia kĩgongona kĩa ũmaraya, nĩ tondũ wa gũtharia kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, kĩgongona kĩa ũrogi, kĩgongona gĩa kwĩhitha wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ gĩgũthario na nĩ gĩkũgwa. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 9:20, nao andũ arĩa matigarire, arĩa mataigana kũũragwo nĩ matũhũhũ macio, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa mawĩra ma moko mao. Nĩ waririkana tũgĩthoma hau, ndagũcokia hau nĩgetha ũririkane atĩ na kũu ũguo thutha nĩ tumĩte. Matigage kũhoya ndaimono na mĩhianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya rũthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ, ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana ĩigue kana ĩtware. Ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Maũndũ maya mothe Ngai nĩ ekũreka mang'aũranio, na mekũng'aũranio nĩ Jehu ũrĩa Ngai egũthura ihinda rĩrĩ wĩna maguta ma mũrugano. Gũtiramakania mũthamaki kana nĩ ũtunyanĩte mũgũnda wa Nabothu, gũtiramakania kana nĩ ũhatĩrĩirie athĩni, no maũndũ maya mothe Kũguũrĩrio 9:20 gũtirĩ maũndũ matonekanĩte thĩinĩ waku. Ũndũ ũrĩa wothe wonekanĩte thĩinĩ waku na wĩ ũrĩithia-inĩ wa andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ ũroka kũng'aũranio na ũthire. Ihinda rĩa ũrogi ũyũ kũng'aũranio nĩ ikinyu, ihinda rĩa ũragani wĩhithĩte, tondũ ũragani rĩu ũraganagwo ũragani wĩhithĩte, moĩ gũcora mũno. Thakame ĩyo ĩitĩte ĩtĩri-inĩ nĩ ĩranĩria mwene hinya na mwene ũhoti, nĩ ĩranĩrĩra na ĩkoiga maũndũ matiganĩte meruo mũno na me thĩinĩ mũno, na mũcakaya ũcio ũgakinyĩra Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha,
ngero iria ciana igeretwo, ngero iria thuri mageretwo, ngero iria atumia mageretwo, ni uhoi uyu wa mihianano, urogi ucio wothe ni uroka kung'auranio, hinya ucio wothe winaguo ni uroka kuninwo, maundu macio wothe wigwateire Ngai uria turari uhoro wake ti ati ndarona ni arona, na ndwikinyukia makinya 10 ndwikinyukia ni ugutaukwo ni mutwarithirie wa ngari ya Jehu na kwire gutire thayu thigiciria gwi thayu, akwire gutire gikeno thigiciria gwi gikeno, akwire gutire urumwe thigiciria kwi urumwe, kirindi gigiciria gwi gikeno, andu magiciria gwi thayu, riera-ini thiini wa thi ya kiroho irona kugirika kwa andu membirira moragitwo. Thino ni iramenya haria mihianano igiteire hinya na igiriire na miri, na Ngai ni murakaru. Niwe uwi haria uhithite Ngai yaku ya mihianano. Ngai arandeithagia ni kuri ngai cia iratu, tondu kiugo kia Ngai kiugite kuria mugakinyangithia na maguru manyu mukegwatira gutuike kwanyu. Saitani akarutira andu ake magongona ma maguru, akarutira andu ake magongona ma iratu, mathie makinyanga njukua-ini andu marenda na gucuna iratu icio, tondu ni magongona mahithe. Angi maguru mao maikitio mathanduku-ini ma andu akuo, angi mathanduku mao maguru mao maikitio marutirirwo magongona marito muno, ati kuria kinya itura uguo riu riothe itura rikuga no githire wa nding'uri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo kia Ngai gikagarurwo ni daimono, andu a Ngai makagarura kiugo kia Ngai makarutira makinya mao magongona mohoi wa mihianano. Ni mwamenyire ifete ni kuri wira irutaga ici, no ino ne ya kihiko, ino ikoragwo yandikitwo riri Reverend Rachel Wangari wa Githiri, haha handikitwo wa Githiri. Bwana asifiwe sana. Gukimenyeka iratu nicio itarataukika ari na rithe witu, na tondu muguria wa maundu ma hitho ni aguritie, ni ihinda ria gutua matua mega na marumu kumenya uria kurugama no uria guikara kiugo-ini kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wandu aria matigarire, aria mataigana kuragwo ni matuhuhu macio, matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao. Kiria twikiriire muno ihinda riri ni wira wa moko maitu, nigetha urathimwo ni Ngai. Tukiriganirwo ni kwirira kana kwimenya na gwitauko. Bwana asifiwe sana. Tukiyukia mawira tukimatua Ngai, no horo cio ni twaririe na ndikwenda gucoka hau, ni gukuririkania ndirakuririkania nigetha tuingire kuguriria 10. Bwana asifiwe sana. Matigage kuhoya daimono na mutigage kuhoya mihianano ya dhahabu. Iratu ni irarutirwo magongona ni athamaki, ni ateti, ni ahunjia, ni ahuri biashara, mathie makinyanga migunda iria minoru na ng'undu iria noru kuu guothe akegwatira, ona angi mendagia migunda na makarikia kwendia matari mari hene migunda ni mitu. Bwana asifiwe sana.
na ya fedha na ya ruthuku. Mwathani arogocwo. Fedha na ruthuku cigagwo ngari-inĩ na mawabici-inĩ na kũndũ gũtiganĩte. Bwana asifiwe sana. Mihianano ona ya fiber nĩ thondekagwo, ukana mũndũ atwarĩte kĩmuhianano tĩ nĩ kĩa Juthufu, ũngĩ nĩ kĩa Maria, ũngĩ nĩ kĩa Jesu, ũngĩ nĩ kĩa Thomas, ũngĩ nĩ kĩa Bartholomayo, na ndirĩ ndonanga nĩ ũtwarĩte kĩa Bathi ũcio. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩinũkio. Ngai nĩ aroka kũng'aũrania mĩhianano ĩno. Ngai nĩ aroka kũng'aũrania ngai ici cia mĩhianano. Na andũ aya matiĩrirĩte nĩ ũndũ wa ũragani wao. Ũragani wao wĩ igũrũ mũno. Andũ aya mating'aũranĩtie igongona cia ũrogi wao. Andũ aya me ũmaraya-inĩ magĩtunyana atumia ene, makĩoya airĩtu arĩa anyinyi, na athamaki me hinya, na atongoria me hinya, na ahunjia me hinya, na andũ arĩa angĩ me igweta, no magũtigithie wĩra haha makwĩre ingĩra haha nĩgetha gũkuhĩrĩrie. Wĩmenyerere. Ona kana ũici wao, ũici wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ũici wĩ igũrũ mũno. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu wĩnakĩo gĩtarĩ gĩa kũiya? Ta thiĩ na hau thĩiniĩ, ũrore bedsheet icio ciaku, ũrore kana nĩ cia kũiya, ũrore gĩtanda kĩu kana ũrakomera nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha, kana nĩ watunyire bundi nginya agĩthama harĩa akagĩra. Ũrore ngari ĩyo yaku, watunyanire insurance, rĩu na nĩ ũrathamire kambuni-inĩ ĩngĩ, na ndũmakaga we, wĩtagwo mũici kaguarũ. Ngari ĩyo wĩnayo menye nginya nĩ watunyanire, ndĩarĩ yaku, yarĩ ya your sister wakuire ũgĩtunya ciana ciake. Lori ĩyo thiaga nayo menye yarĩ ya your brother wakuire ũgĩtunya mũtumia wake. Ũici ũkĩongerereka. Itanjĩra atĩrĩrĩ, hau ũraka ploti hau waita mũthangari, tiga ta gũkũ gwitũ twambĩte kũrũgamĩrio mĩako nĩ gavana witũ nĩ tondũ ũrĩa manyũmba mamomokire rĩ, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gĩko kĩu arekire. Wathiĩ na hau ũguo hau ũraka rĩ, kaploti kau nĩ gaku? Kana nĩ gagũtunyana? Nĩ gakũhĩngĩcithania maratathi? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgathiĩ na hau ũguo ũgakora your sister nĩ akĩte kaploti ga kũrĩhia, no twana twake twarĩ tũnini, nĩ wagarũrire ĩgĩtuĩka yaku. We wĩ mũici arabu wĩ mũhonoku. Nĩwe cerede kanitha kwanyu, nĩwe chairman kanitha kwanyu, na andũ iguaga thĩna. Ona tiga ũguo, kanitha wanyu nĩ ũrakahoro. Nĩ kanitha wanyu nĩ mũkũrũ na wĩna mbeca. Kagoto kau karaitwo rĩ, kendagio ciringi 32,000, we ũrandĩka nĩ 39,540. Mũici ndaiyaga hatarĩ mathendi igũrũ, atĩ ndakamenyeke. Ndiũĩ mathendi mahithaga kĩ. Ona arĩa mũiyaga mawabici githĩ to mũmenyaga atĩ kagoto rĩ, tamaka ũcio tũrahatĩkire nginya maciringi arendia 39,426.35. Bwana asifiwe sana. Ũici ũkongerereka nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Speaker icio ũrahunjia nacio pastor, Mwathani arogocwo pastor. Bwana asifiwe mtumishi. Wathire harĩa ciendagio, ũkĩra sirika speaker nĩ 199,
na 934 no nĩ ngiri 30 na mendaga speaker-inĩ. Ũkiuga mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ na ũkiuga mbĩa ya kanitha ĩrĩaga kanitha, ũici ũkĩongerereka na ũkongerereka. Bwana asifiwe sana. Microphone nĩ kũrĩ cia goro na nĩ kũrĩ cia raithi, na microphone njega ũgathiĩ ũkahenia athuri akũrũ na atumia akũrũ a kanitha. Microphone njega rĩ, ta iria wonaga ikĩhunjia na mũhunjia ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania rĩ, icio ciendaga 199. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ciumaga 100. 99 ũkongerera. Nĩ ũici na kwanja ũretwo ũici wao, nĩ ũici wanyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akarakario nĩ maũndũ maya, ũkomirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Kĩmbo ya gũtambia mwaki kuma harĩ ĩto tũkĩrĩ nacio, ndĩrahũthĩra iria twĩ nacio. Ũgathiĩ ũkerwo mita nĩ 150 kana nĩ 1,500 kũgĩa nĩ 3,800 ma 27. Rĩu tũrĩ atungatĩri-inĩ. Amen. Maiyaga makaburuka nginya indo cia gĩathĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũici ũkongerereka naguo bũrũri, ũici ũkongerereka makambuni-inĩ, ũici ũkongerereka ongorwo nĩ kaunti-inĩ, kũu gũtikoragwo na thĩna mũno, ti ũici kũu nĩ computer error igĩaga, kũu ti kũiya, nĩ computer error igĩaga igatharia data yothe. Ongorwo ithabu rĩgũkinyĩtio mirioni 5 ikonekana nĩ 2 igatharia, nĩ gũtharia tharagia, gũkagĩa na computer error na gũgagĩcoka rĩu ũhoro ũgagĩkinya hau. Bwana asifiwe sana. Ngone thirikari-inĩ andũ arĩa marĩhaga andũ arĩa maritaire, arĩa matigire mawĩra, andũ arĩa makoragwo dormant office, ũgakoraga kwĩ na tũkompiuta era tũingĩ, ona nĩ gũthondekagwo gacedio kangĩ ga kũrĩhwo. Ũgakoraga kũrĩ andũ marĩhwo arĩa maritaire 1970, acia 1970 makĩrĩhwo ĩgathondekwo cedio imwe ya 70s, ĩgacoka ĩgathondekwo ĩngĩ ya 80s, ũgacoka ũgakora nĩ harĩ cedio ĩngĩ yathondekwo cedio number 20 no negekĩrwo nĩ andũ a 70s arĩa matarĩ registered. Ona ũgakoraga gatagatĩ-inĩ kau nĩ kuora mbeca. Bwana asifiwe sana. Ũici ũkongerereka thikũ ici. Yes, na ghost workers ũgakoraga kaunti yandĩkĩte nginya cũcũ wao. Ũgakora nginya cũcũ wanyu payroll-inĩ ya kĩrĩa ya kaunti, kambuni-inĩ ya thirikari. Na ghost workers umenye nĩ meũĩ, andĩki ghost workers nĩ mamũĩ, na nĩo makoragwo marĩ aingĩ kũrĩ aruti a wĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũici, nĩ maandĩko, ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao, ona kana makĩrira nĩ ũndũ wa ũici wao. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũmũthĩ ũyũ ũkoraga rĩngĩ, tarĩu ingĩtuĩka gavana, ona gũtuĩka nganĩngĩrĩtie mĩaka ya gũtuĩka gavana, ũthiaga ũgakoraga ndandĩka nginya ciana cia my brothers, ndandĩka nginya ciana cia my sisters, ũgathiĩ nginya gwetherera ciana cia your step sisters, othe magakoragwo nĩo mera-inĩ ma ghost workers.
Ngai witũ nĩ atũteithie. Mandĩkĩtwo payroll-inĩ no matirutaga wĩra, na rĩkorwo no makĩandĩkwo payroll-inĩ na makorwo nĩ mararoka kĩrĩa nĩ mararoka kambuni-inĩ na makoneka ũrĩa mareka. Aya mationekaga. Okorwo nĩ Hurumbarũ Kenya, Hurumbarũ Kenya ciĩ goro mũno, nĩ kũrĩ kaunti ĩrĩgĩte gũ-supply Hurumbarũ na mbeca nyingĩ, no nĩ Hurumbarũ iria nditũ cia gold. Gũkũ tũtithakaga, icio anga nĩ cia gold. Ihato cia kũhata bara nĩ njũĩ no igũkorwo na bei. Ũguo andũ arĩa maraicũhia mĩtĩ ya ihato mũthondeke wega na mũhake rangi, tondũ mũtĩ ũcio wa kũhata bara na tũnyamũ tũu twa gũcakũra kĩrĩa ciĩ na goro mũno, ciĩ goro. Ũkoraga rĩngĩ kĩhato kĩu kũrĩa kĩrĩa supermarket-inĩ citũ nĩ ũkoraga rĩngĩ kĩroima 1,000, no ũgakoraga gũkĩruta hau Kiambu ũgĩtwara wabici ya gavana, ya senator, ya MP, ya thirikari, ũgakoraga kũruta hau transport nĩ igũrũ. Transportation Kenya ĩ goro onayo, nĩ gũkoragwo na thĩna ũcio. Ũgakoraga kĩhato kĩu kĩroima 640 na thendi 40, no nĩ kĩhato kĩa 1,000, na rĩu irendekana nĩ wonire nginya haha hĩndĩ ĩngĩ kwerĩgĩte gũkorwo na scandal o kĩrĩa-inĩ kĩmwe gũgĩkorwo indathi rĩmwe rĩrugĩtwo na maguta mega, maguta ma goro na mũtu wa goro mũno Kenya. Ũgakoraga indathi rĩratarĩrwo 10,340, na andũ acio marĩaga mandathi 8,100 rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩni ciĩna goro ta gold kĩrĩa cuma, okorwo nĩ Hurumbarũ ĩgakorwo ĩna goro mũno, na ĩgakorwo ĩnĩ ta gold. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo maandĩko maroiga ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao, na nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrahetwo kawĩra kau akĩeherio. Nĩ ũkoraga mũndũ ũrĩa ũrahetwo kawĩra kau akoragwo, na andũ matiramaka. Mũndũ ndaigana kwĩrira nĩ ũndũ wa thakame ĩrĩa, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao, matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũrogi wao kana o maraya wao. Mbeca icio nĩ ciaiywo ũguo, cithia ikiongagĩrĩra atumia o kaunti o kambi. Bwana asifiwe sana. Ona kana makĩrira nĩ tondũ wa ũici wao. Ũici wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, no ti ũici, ciĩtagwo deal, ĩtagwo deal. Mũigua? Bwana asifiwe sana. Tũnekĩraga street light wacoka magacigĩra. Ĩkai nao hau mahana atĩa na hau mekagĩra street lights magacoka magacigĩra. Ngai nĩ mũrakaru nĩ maũndũ maya. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga kĩrathi gĩkũrũ mũno nĩ gĩekĩrwo thitima na gĩekĩrwo tũtairo thĩ. Karathi ga 12/15 kana 15/18 gwĩkĩra tiles thĩ nĩ 1,937 na thendi 40. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩguo ũici ũrĩa Ngai araria ũhoro waguo nĩ mũrakaru nĩguo.
kirathi na kuguo irathi nĩ ithondeketwo mũno na igekĩrwo towers no ciĩna goro towers cia gũkũ no ndũ cia gũkũ kĩrĩa local rĩ ngwĩciria kiwe. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao. Wario gakirio wanĩrĩra ũguo ndĩranĩrĩra ngakirio ngoragwo no nĩ ndũngĩmakia na kũnjũraga gwaku. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩmakia kengwe ngwĩrĩte wĩ mũici, kengwe ngwĩrĩte wĩ mũragani, reke ngwe ngwĩrĩte wĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũbatie nĩ kwĩrira ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ndirikanaga ona ithuĩ rĩrĩa twarĩ wĩra nĩ twatukagĩrĩrwo ũkainũkio nĩ taxi na nĩ kũrĩ mũndũ twainũkaga nake area ĩmwe haha Zimmerman niĩ rĩngĩ ngarĩha 350 o ithaa rĩmwe ndagĩka-inĩ o ĩmwe we akarĩha 3,550 na gakari karĩoete nĩ gakũrũ gathiaga gakĩhoraga bara na niĩ ndoete gakari kererũ ngĩkiuga kaba kuoyaga ngari njerũ ũkarĩha raithi ũgakinya tene tondũ to gũkorwo ngari ĩno kũhorera bara rĩ nĩkuo kũratũma mbeca ciongerereke andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Nginya ũndũ ũcio ũkĩrĩ Isalamu kĩũria kwani unaishi wapi? Zimmerman. Hĩndĩ Zimmerman yarĩ ngumo no igwe ikaragwo nĩ andũ mararuta wĩra cooperative we ona rĩu ndikiũĩ kana no gĩtũragia ngumo ndierĩgĩte na hau nĩ ndĩthi kũrora. Ũgĩkorwo kwĩna wĩra mũingĩ hĩndĩ ĩngĩ tũkatũkĩrĩrwo hanini gũgĩtuĩka tũkumĩra thaa 4:30 ningĩ kĩoyaga taxi karĩa ndamenyete kĩngia tondũ mũthenya ũtukũ na kwĩ mbura rĩ ĩtĩkĩra kũndĩha 450 ngĩmwĩra nĩ sawa gĩkĩandĩkĩrwo rĩthithia 450 tũkiuma ithaa rĩmwe yake akĩrĩha 4,800 mathate no hĩndĩ ĩyo nĩ ndarorire ngari ĩrĩa yamũkua ngĩkora nĩ ngari nene gakari kanene ga cc 1,000 no nĩ ndakuĩtwo nĩ ga 1.5 cc. Ũguo na mũndũ akĩhumba thuti rũciũ na rũu rũngĩ ndũkorie roimako na mũrutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe. Iganĩra nĩ kĩrĩa gĩgĩaku mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũici ũyũ nĩ ũbatie nĩ kwĩrira nĩ tondũ waguo. Ona harĩ wanjũririe kana ndĩracokia stage akĩnjũria kana kambuni nĩ ya Waithĩra. Ngĩmwĩra atiga Waithĩra na ti ya Nding'ũri. Ũmũthĩ ageragia kwendia thogithi ankle socks cia gũthiũrũrũkia itigũragwo ingĩaga gĩkĩra no ankle socks nĩ njega tarĩ kwĩ heho ciaga kũgũrwo gagĩkĩra. Andũ angĩ nĩ momagĩrwo nĩ ũthii wa Ngai nĩ tondũ wa waganu. Bwana asifiwe sana. Wahota gũtũria mũhunjia hana maguta biacara yakwa ndĩrathiĩ na rĩngĩ nĩ harĩ ũndũ watũmire ũmĩrwo nĩ ũthii wa Ngai ndwĩmenye na wĩtaũkwo umbũre mawĩhia na mawaganu maku wĩrire maandĩko magĩkũhete ihinda rĩa kwĩrira atĩ ona ningĩ matigana kwĩrira nĩ ũndũ wa ũragani wao kana ũrogi wao kana ũmaraya wao ona kana ũici wao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũici ũtariĩ toruti wa wĩra no nĩ kũiya. Kũrĩ maiyaga nginya mathaa ma overtime. Handũ ha kumĩra 5 ũgakiumĩra 6, 7 ũkũiga waruta mathaa merĩ ũkũiga woimĩrire thaa 4 ũkaiya mathaa maya
o muthenya ukaiya mathaa maya merĩ Ngai arotuhotane ndukanaiye ithaa ona rimwe tondu ici ucio niguo Ngai arakwariria wirire iguru riaguo waganu ucio niguo Ngai arakwariria wirire iguru riaguo Mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na ndu ici maugarurite riu gatwika ta ugi wa guthukuma no ni uici Ngai witu ni mwihokeku Bwana asifiwe sana uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga ati nao andu aria matigarire aria mataigana kuragwo ni matuhuhu macio matigana kwirira ni undu wa mawira ma moko mao matigage kuhoya daimono andu ni marahoya daimono andu ni marainamirira daimono niguo kiugo kia Ngai kiroiga na makahoya mihianano ĩrĩa ya thahabu na ya fedha na ya ruthuku na ya mahiga na ya mĩtĩ ĩrĩa ĩtangĩhota kuona kana igue mihianano ĩyo igĩte gwaku ndionaga kana ĩkaigua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana asifiwe sana ati ona kana itware mihianano etetwaraga ni ndagurire kuagwo na tururi igitwarwo stage inukirio mami wanyu tondu ni endete kimuhianano kiu muno na riwe ni urakionire tubesa handu uramenya kumugurira kimuhianano kiu Ngai arotuteithia twirire ari na ithe witu Ngai arotuteithia twimenye na twitaukwo Bwana asifiwe sana ona ningi matigana kwirira ni undu wa uragani wao kana urogi wao kana umaraya wao ona kana uici wao riu inyue mwiha inyue muri andu a Ngai muri andu athure ni Ngai muri andu amure ni Ngai Ngai aromutithukania na maundu maya mothe me thiini wa kuguririo kenda muraini wa 20 Ngai arotũmona ungikorwo wanekora hatikaini undu umwe wa maya wirire na wimenye na witaukwo ni tondu wa tha cia Ngai amen Bwana asifiwe sana umuthi ngwendaga mwambiririe kuhotha tene ona ndorete riu kurikia njetereire riu sadaka njitagwo Githire wa Nding'uri kana Bishop wa Theophilus Church na ndi muhonoku Jesu ni mwathani nyita thimu yaku wambiririe kuruta sadaka namba ya thimu ni 0721 237982 0722 470 544 0720 44 34 64 na wale marugamaga na paybill number ni 41981 we hariori ambiriria kuruta sadaka no mitwe igongona ria gwitigithukania na uru wothe na bara ciothe cia daimono umitwe igongona ria uru wothe ungiathiririo kuri we uturo-ini waku umitwe igongona umitwe sacrifice yondu uria urenda kurutwo thiini waguo ni kuri mundu ungi uranjirire ahonokire ni umuthi ni umuthi rucini ekujiraga ahonokire na ni yite rangi gwa kambuni aiguaga ta gukuruta rangi ucio aucokie tondu ni wamwaragiria no ririkana ni wanjiite hana Bwana asifiwe sana aiguaga ta kumomora thingo tondu thimiti uria akite naguo wari wa kuiya kambuni-ini Ngai arotuteithia mwathani arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu umuthiri tarutai sadaka ndimwire undu ucio ungi kamwira murute sadaka ri tareke tuheo rwimbo rumwe gicunji kiho kina gitaririo uruthikiririe wega no ni gucoka njoke
tũraithũrana nginya mũthia, tũrabe mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra nĩ kwemba. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, mĩtego yothe tũigĩirwo na mĩtego yothe ĩrathagathagwo nĩ twamĩharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũru wothe ũrathugundwo, Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe Saitani arathagathagĩra andũ a Ngai nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai we, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩngĩharĩrĩria, gũtiramakania arĩa marĩ igweta ũrĩa mangĩharĩrĩria, ona arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ hinya.
warĩtie na mũgambo na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ nĩ wĩkĩrĩte guoko gwaku hinya. Gũkũ guoko nĩkuo twetia ũgitĩri wakuo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maruo na mathĩna marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, Jehova marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere, no marute cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, cioho-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, cioho-inĩ ciothe cia ũrogi, cioho-inĩ ciothe cia mawaganu, cioho-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano. Jehova, na arĩa mararakagwo kiugo gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere, twĩtigithũkanĩtie nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Wega waku nĩ ũnjiganĩte. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku, athuri aya me guoko-inĩ gwaku, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twahoya tũrĩithio tũtungate nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũmenyerere twĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, tondũ nĩ tũkwaria ũrĩa ũkwenda twarie na ũrĩa ũgũtũtũma nĩguo tũkuga, na tũtikwĩricũkwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtwĩrĩte wega tũtigetigĩre imakania cia thĩ ona kana ihuhũkanio cia thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa wega waku. Ndahitha wĩra ũyũ harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndahitha famĩlĩ yakwa harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Ndahitha kanitha ũyũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi harĩa ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Aya matikuonekana na matiĩkinyĩrĩka. Ndĩmatigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara na njemo ciothe cia ndaimono, mĩrimũ yothe ya kuma kusimu nĩ twĩtigithũkanĩtie nayo. Jesu, twĩ moko-inĩ maku. Tũrĩithio tungata-inĩ ũyũ no twarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ manene, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Tũtigũkĩonana kĩroko gwakĩa Ngai atwĩtĩkĩria, tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Tũtigũkĩonana gwakĩa tũingĩre ibuku-inĩ rĩngĩ rĩa Jeremia narĩo tũigue rĩgũtũtindĩka nginya ha. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa Reverend Rachel, Ngai wĩ mũmomori, Ngai wĩ mũmomori. Tũkũmomorerwo ithũngũri ici ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũrare wĩ mũmomorere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa mathĩkĩra mũgambo waku, na tondũ kũigua andũ aku nĩ maiguaga na magakorwo na wendo no magakorwo matirĩ na ũhoti, ndũgatigithĩrie kũrathima andũ aya ona arĩa matarĩ na indo cia kũruta me moko-inĩ maku. Rĩrĩa ũkũmehokera no mekwĩhokeka, nao mehokeka mehokerwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa moko mothe matambũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Good night, bye bye. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri
Theophilus TV, Murata wa Ngai.